Igongona rirambĩrĩirie na nyĩmbo ikundi cia arĩmi kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ ikĩamũkĩra gavana wa kaunti ya Kirinyaga WAIGURU mwena wa Faragwe, kũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa mbeca cia kũgacĩrithia tabarĩra cia ũrĩmi iratabanagirio. Kũringana na WAIGURU, mbeca ici iraheanwo rungu rwa mũbango wa wezesha Kirinyaga, ũrĩa ikundi makĩria ma 80 cia arĩmi kuma matũra ma Faragwe, Karumande, Kabare, Njũkĩ-inĩ na Ngariama igũkorwo ikĩgunĩka na mbeca ici iria iheanĩtwo na itemi rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa indo itiganĩte ta makorobia, nyanya na iria. Mbeca iria tũraheana gũkũ Gĩcũgũ ũmũthĩ nĩ mirioni 33 na ngiri 700, 33.7 million shillings. WAIGURU augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩharĩrĩirie kũnyitĩrĩra arĩmi gũtigĩrĩra nĩ marahota kwĩrũgamia. Tandũ ma Gĩcũgũ project ici twarete mũkorwo nĩ andũ arĩa marekĩra bidii muongerere mbeca cianyu nĩguo tũbote kũrete mbeca cingĩ gũkũ gwitũ Gĩcũgũ. Mbeca ciku ona mũngĩenda tũkorwo na double in the next 6 months, no tucoke abana mawaheshimiwa tuweane another 50 million shillings. MCA wa Faragwe augĩte ũteithio nĩ ũkũguna arĩmi na oho akoria atongoria a ikundi ici marũmĩrĩre na kinyi ũrĩa mbeca iria maraheo irahũthĩrwo nĩguo itikorere mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. Na cirũmĩrĩrwo wega tondũ nĩ njũkwarĩ na complaints iria twĩrĩga kĩbaro gĩkĩ bingo ĩmwe ici ciahewa gavana tũrakũboyana gĩtĩo twĩnyitĩtie rũmĩrĩria ona ngurubu ici ciahewa ũkaga tũgacera rĩmwe gũkũ tũkona ũrĩa mareka maũndũ arĩa mareka na mbeca ici na nĩguo ndĩnama tweka ũguo mwaka ũmwe ũkiuga ũthire nĩ mũkomonete maciaro ma wezesha ndũitũ. Ndĩramũboya mũrore project ici mũno makĩria nĩguo twathi kũrĩa kwa donors tũmere rĩu Kirinyaga watũbere 117 na nĩ thiru rĩu tuongerere 300 metĩkĩre gwĩka atĩa gũtuongerera. Kũringana na WAIGURU, mũbango wa wezesha Kirinyaga ndũgũkorwo ũkĩguna arĩmi a Gĩcũgũ tu, amu ũratambia icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũgacĩrithia tabarĩra cia ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.